Riendekithia rĩa minista wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya rĩa arĩmi a kahũa kũrĩhagwo kũgerera thimũ ciao handũ-inĩ ha kũrĩhagwo kũgerera Thothaitĩ nĩ rĩtũngĩtio ũregani mũnene nĩ arĩmi. Ithuĩ ta arĩmi a iria-inĩ tũngĩenda reke bodi ya iria-inĩ tũrĩhe arĩo rĩrĩa yacokanĩrĩria. Twacokanĩrĩria kahũa gothe nĩ tũrĩhe rĩo. Hagwo nĩ kĩama handũ ha gũtũmĩrwo thimũ-inĩ ciũke direct ciũke kĩama-inĩ tũrĩhagwo nĩ kĩama. Arĩmi a kahũa hamwe na arũgamĩrĩri makiuga Thothaitĩ nĩ imahotithagia kuona ngombo kuma bengi-inĩ o hamwe na sacco, ũndũ ũrĩa maugĩte ndũrĩhotekekaga wona marĩhwo ĩmwe kwa ĩmwe. Tũrakuona icungi ĩno nĩ mbura, gũtirĩ mũndũ ũramenya Nairexi ĩkuma kũ, hema ya kũhumbĩra kahũa, no nĩ arĩmi maragiĩka magetha mbeca tũkaruta wĩra ũcio. Koguo 20% nĩ ũkĩte wĩra ũcio na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuongerera na tũrutĩra. Arĩmi a kahũa maugĩte kuona mĩaka ya tene nĩguo marĩhagwo matingĩenda gũcoka harĩa marĩ kuona nĩ matunyirwo mbeca ciao. Niĩ 1968 ndatuĩte kahũa 4,500 na gũtirĩ nginya ciringi thirikari tũtiũ kũrĩa atwarire kahũa kau gaitũ. KPC yokire haha gũtũria ciũria egũtwĩra atĩ tũcaine nĩgetha tũtware KPCU. Ngĩmũria atuonie kũrĩa kahũa gaitũ gathire 1968. Kũrega kũratũma tũrege rĩ nĩ twateire kahũa 88 na 89 na gothe kaũrire na thirikari. Ũguo mĩtugo ya gũtuĩka atĩrĩ atĩ tũkarĩhwo mogarũrũku marĩa mendekithĩtio nĩ Oparanya arĩmi marauga matingĩkinyanĩra kuona kahũa kagũragwo na ndora, gũkũ arĩmi magĩbataranĩka kũhingũra akaunti cia ndora. Nĩ tondũ tũrakirakira tũkona mbia nĩ ciaingĩra bengi tũgathiĩ tũkaruta tũgacaria andũ a gũtuithia na tũtirathĩnĩka nĩ tondũ nĩ tũrarĩhĩrwo o gũkũ, ithuĩ tũkwenda kũrĩhĩrwo mbia citũ gũkũ society-inĩ. Mogarũrũku mangĩ nĩ gũtigĩrĩra mbeca cia arĩmi itinatukana na cia mahũthĩro ma Thothaitĩ, mahũthĩro marĩa matabatiĩ gũkĩra gĩcunjĩ kĩa 20. Tũtirahũthĩra 20, tũrahũthĩra less. No tũgakahũa no kaingaingĩhe. Watho nĩ atĩ andũ arĩa marĩ gũkũ iria-inĩ nĩ moĩ na nĩo moigaga. Na arĩmi nĩo matuaga itua rĩao na nĩkĩo magĩtagwo SGM makahĩtũkio ũrĩa mangĩenda gwĩkwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Thĩũrĩ wa Mbogo.